Nidakwire muratana muthikiriria wa rwiga rwa mwana mwathani agocwo kahinda kangi kega na kamweke kangi fresh Ngai atuhe nigetha twaranirie tumanirie na twikirane hinya tugithie na mbere kurora uria Ngai arathimaga ciana ciake ni undu wa gwathĩka. Ririkana turehoka Ngai ni gũtwambararia mwaka ũyũ wa 2023 nituramenya kwata ya mbere nirathirire twi mweri wa April na niturarigwo mwathani kayo agĩtwambararia ri no turathie na mbere tukirutaga maũndũ marĩa tũngĩka nigetha kwambarario kwa Ngai kuonekane thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Ririkana kũrĩ kĩndũ twĩtaga na gĩthũngũ divine collaboration. Divine collaboration nĩ atĩ mũratwarana na Ngai ũgeka ũũ nake ageka ũũ ageka ũũ nawe ũgeka ũũ no rĩu ti atĩ Ngai eka everything. Nĩ tũrĩ na responsibility ona tũkĩhokaga Ngai nĩ egũtwambararia nĩ kũrĩ na maũndũ marĩa Ngai aratwĩra tũmeke na nĩgetha kwambarario gwake kuonekane thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Ira nĩ turonire irathimo cia Wathĩki na turona Ngai ataĩte irathimo ciake na gwathĩka gwitũ akĩra ciana cia Israeli mũngĩgathĩkĩra Jehova Ngai wanyu nacio irathimo ici nĩ irĩtwaranaga hamwe nanyu na to ũguo nĩ ngamũtũgĩria igũrũ rĩa ndũrĩrĩ iria ingĩ ciothe nĩgetha tũtũgĩrio nĩgetha twambarario na tuone wega wa Ngai thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. No nginya twĩke atĩa? No nginya twathĩke. My brother na my sister, hau tũtirĩ na choice. No nginya twathĩke twathikĩre ũrĩa Ngai aratwĩra nĩgetha tuone kwambarario gwake thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Na rĩu twathĩka rĩ Ngai nĩ arĩtũheaga kinya ũhoro wa authority kana power. Nĩ tũrĩkoragwo twĩna power. Rĩu nĩ kũrĩ maũndũ mamwe matũgĩtagĩra hinya no matũgĩtagĩra hinya tondũ tũtiathĩkĩte. Nĩ harĩ maandĩko mangenagia mũno na macharinjaga thĩinĩ wa ibuku rĩa 2 Corinthians Akorintho wa kerĩ 10 mũraini wa 6 rĩ 2 Corinthians 10:6 maandĩko maigaga atĩrĩrĩ na nĩ twĩharĩirie nĩ Paulo ũraiga maũndũ macio me mothe haha nĩ harĩa araiga about the weapons of warfare. Ũngĩambĩrĩria hau rũgongo ugaga atĩrĩrĩ matharaita mũraini wa kana reke nyambĩrĩrie mũraini wa kana ugaga atĩrĩrĩ matharaita marĩa tũrũaga namo ti ma thĩ ĩno ona nĩ marĩa marĩ na hinya wa Ngai wa kũmomora ciĩgitĩro cia hinya. Nĩ tũmomoraga ngarari na ũndũ o wothe wa mwĩtũgĩrio wa ngoro ũrĩa ũngĩgirĩrĩria ũhoro wa kũmenya Ngai. Haleluya. Na tũgataha meciria o mothe nĩguo matuĩke mĩgwate ya gwathĩkagĩra Kristo. Power, binding and losing. No mũraini wa 6 tukaiga atĩrĩ na nĩ twĩharĩirie kũherithia gĩko o gĩothe kĩa ũremi rĩrĩa mũgakorwo mũtuĩkĩte agwathĩka biũ. Obedience yaku yatuĩka complete rĩu hĩndĩ ĩyo gũtirĩ roho ũngĩra ũndũ wage gwathĩka. Rĩrĩa ũramenya atĩ ndũrĩ na gatingiario thĩinĩ wa gũtwarana gwaku na Ngai, obedience yaku kũrĩ Ngai nĩ complete, gũtirĩ roho ũngĩgwĩtiria. Let me tell you the truth. No nĩ tũthoma rũgano rwa imwana cia Skeva 7 ciathire ikĩambĩrĩria kũruta daimono makĩambĩrĩria kuga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ũrĩa ũhunjagio nĩ Paulo nĩ twagwatha. Daimono ĩkĩmera rĩu inyuĩ na mũtirĩ athĩki mũrĩ aremire. Paulo nĩ tũmũĩ Jesu ũcio aragweta nĩ tũmũĩ inyuĩ mwea na rũgano rũu rũtwĩraga ũrĩa ciana icio ciahũrirwo ikinya ikĩrutwo ũguo nĩ tondũ wa kĩ? Obedience yao ndĩarĩ complete. Matiarĩ andũ athĩki. Nĩgetha twathane na rĩu ngĩaria ũhoro wa gwathana ndĩraria ũhoro wa gwatha ũndũ ũcio gũtũraga ũikarĩire gwatha maroho macio magũkagĩrĩra gwatha hinya ũcio wamenya tũrũaga na maroho ma daimono na kĩ nĩgetha tũtuĩke a kũmatha namo matuĩke ma gwathĩka. My brother na my sister no nginya obedience itũ kana gwathĩka gwitũ gũtuĩke complete. Nĩ horageria gũkũmithia maroho na we ndũrĩ mwathĩki. Nĩ horageria kuga nĩ twamomora hinya ũyũ na we Ngai akũrora wĩna ũhoro wa ũremi thĩinĩ waku ndũrĩ mwathĩki. Ngai aratwĩra tũngĩkorwo twĩ ready kũ punish disobedience o yothe rĩrĩa obedience itũ ĩ complete. Angĩkorwo nĩ ũkwenda
kwambarario nĩ Ngai na gũtũgĩrio nĩ Ngai. Wokĩrĩra maroho ũgathiĩ ũkahoyagĩra arĩa arwaru makahona, ũkona hinya wa Ngai ũkĩruta wĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. My brother na my sister, no nginya obedience yaku thĩinĩ wa Ngai kana ũhoro wĩgiĩ gwathĩkĩra Ngai ũgĩtwarana nake ũkorwo wĩ complete. Gũtirĩ roho ũngĩkũigua angĩkorwo ndũraigua Ngai. Ririkana nĩ kũrĩ kĩndũ twĩtaga delegated authority. Wathĩkĩra Ngai na kĩaga kũhe hinya ũgeka atĩa? Ũgakũma maroho marĩa marĩ hinya waku, ũkaherithia kana ũgatha maũndũ marĩa marĩ rungu rwaku. No we ndũngĩathana angĩkorwo ndwathĩkaga. That is a fact. Ũguo angĩkorwo nĩ tũkwenda Ngai atũhe hinya wa gwatha maũndũ marĩa matũikaragĩra, maũndũ marĩa matũgĩtagĩra hinya na maũndũ marĩa matũrehagĩra thĩna, no nginya obedience itũ kũrĩ Ngai ituĩke ikorwo ĩcomplete. Na nĩguo marĩko maratwĩra atĩ nĩ twĩharĩirie kũherithia gĩko o gĩothe, gũtirĩ kĩndũ gĩtigĩtwo out kĩa ũremi. Rĩrĩa mũgakorwo mũtuĩkĩte agwathĩka biũ, rĩrĩa obedience itũ kũrĩ Ngai nĩ complete, gũtirĩ roho kera wage kuma, gũtirĩ kĩndũ ũgetia, gũtirĩ kĩndũ ũkabind kĩage gũtuĩka bound, gũtirĩ kĩndũ ũkaruce kĩage gũtuĩka. Nĩ tondũ wa kĩ? Your obedience before God is complete. Nĩ ũhetwo power to lead and to do all that appertains. Nĩ tondũ wa kĩ? Obedience yaku kũrĩ Ngai it's complete. Reke tũhoye. Nĩ twagũcokeria ngatho ithe wa Mwathani witũ Jesũ nĩ ũndũ ũrĩa ũthiĩte na mbere gũtũruta na gũtũnithia maũndũ marĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩka nĩgetha ũtwambararie thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Nĩ ũthiĩte na mbere gũtũruta ũhoro wa wathĩki na ira ũratwĩra atĩ irathimo ciaku ciumanaga na gwathĩka gwitũ. Na rĩu ũmũthĩ nĩ watũririkania atĩ nĩgetha tũhote kũherithia na nĩgetha tũgĩe na hinya wa gwatha maroho marĩa matũgiaga na maũndũ marĩa matũgĩtagĩra hinya, no nginya wathani witũ, wathĩki witũ ũkorwo ũkinyanĩire. Na nĩkĩo ndĩrahoera my brother na my sister, thĩinĩ wa maũndũ marĩa mara-struggle thĩinĩ wa mũtũrĩre, Mwathani mateithie kũmenya harĩa ũranidi complete obedience, nĩgetha na ũhoro wa gwathana na ũhoro wa gũkũmithia maroho na mahinya marĩa mamarehagĩra thĩna ũtuĩke wa kuonekana. Nĩ ndamarathima na ndahoya atĩ nĩmekuona ũkũrwo waku, nĩmegwatha maũndũ marĩa mamagĩtagĩra hinya na marĩa mamagiaga, tondũ gwathĩka kwao kũrĩ we gũkorwo gwĩ complete. Nĩ ndamarathima ndamaneana kũrĩ we thĩinĩ wa Kristo Jesũ tũhoya na twetĩkia. Amen. Amen. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Nĩ ndacokia ngatho na ndakena nĩ ũndũ waku kũnyitanĩra hamwe nani, na nĩ thengia nĩ ũndũ wa comment ciaku ndacithoma nĩ njiguaga ngoro yakwa ĩkĩrathimwo na ngakena mũno nĩ ũndũ wa gũtĩkio time ũnyitanĩre hamwe nani. Nĩ thengia nĩ ũndũ wa gũshare message ĩno. Thank you so much my brother and my sister. Nĩ ndacokia ngatho na nĩ ndakena. Ngai akũrathime na Ngai atũme gwathĩka gwaku gũtuĩke complete. Wĩkĩrathimo na nĩ ngwendete. Asante sana. Rathimo mũno nĩ Ngai.